Athikĩrĩria a channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo mwatinda atia? Sunday yanyu rĩ ihana atia? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ ithuothe nĩ tũthire kanitha kũgoca Ngai na kũmũhoya, na ndauga mũthenya ndũgũthira itokĩte haha kũmwarĩria. Na itanambĩrĩria rĩ, no nyende mwĩtĩkĩre gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Na topic ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũmwe wanyu ũranjĩrire ndĩmĩarĩrie. In fact nĩ mũtumia na nĩ ndĩrakenire mũno. No itanamĩarĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrenda kũ-wish all the mothers a happy Mother's Day. O harĩa hothe mũrĩ, iguai mũrĩende, iguai mwendekete. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩramũ-wish a happy Mother's Day. Ona arĩa mwetereire Ngai nĩ tondũ wa ciana rĩ, Ngai arotuĩka wa kũmũririkana, tondũ gũtirĩ gĩkeno kĩnene ta mũndũ gwĩtwo nyina wa ng'ania. Gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno. Koguo mũigue mwendetwo, ĩtĩkĩrai kwendeka. Na harĩ na mũthikĩrĩria wakwa, mũrata wakwa wĩtagwo Steve wa Limuru anjĩrire tera atumia nĩ mahũa maitũ tũmonaga tũgakena. Koguo Steve anjĩrire ndĩmũhe mahũa on his behalf. Amũkĩrai mahũa ma Steve wa Limuru, nĩ cambĩki wakwa mũnene, anjĩrire ndĩmũ-wish a happy Mother's Day, na ndĩmwĩre atĩ nĩ amwendete mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, harĩa rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie. Kũrĩ mũthenya ndĩrarĩ haha na ndarehe rũgano rwa mũthuri ũraingatĩtwo nĩ mũtumia wake na ciana ciake. Na rũgano rũu ndarũrehe nĩ harĩ mũtumia ũranjĩrire ndĩrwarĩrĩrie na njĩra ĩngĩ, na nĩkĩo ndoka haha nĩgetha tũrwarĩrĩrie. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩria athuri othe. Athuri ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ security ya family yanyu. Ndiũĩ kana mũthuri nĩ ũmenyaga we nĩwe security ya mũtumia waku. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga we nĩwe security ya ciana ciaku. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga ũguo. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa athuri ta security ya family ciao. Na ũndũ ũcio ndarehete haha rĩ, nĩ mũthuri wĩingatĩtwo nĩ ciana, agathomithia ciana, agaciĩkĩra maũndũ manene, ciana cikandĩkwo mawĩra. No hĩndĩ ĩrĩa ciandĩkirwo mawĩra rĩ, ciana cigĩcenji na nyina, cikĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Cikĩambĩrĩria kũmena ithe na cikĩmũingata. Okay, ndirauga ciana nĩ justified gwĩkwo, gũtirĩ mwana wĩ justified kũmena mũciari kana kũmũingata. Regardless of what, gũtirĩ mwana ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmena mũciari, tondũ mũciari waku no akũrathime na no akũrume. No tareke tũrore ũhoro na dimension ĩngĩ. Ũyũ nĩ mũtumia ũranjarĩire na in fact aranjĩra tarĩrie ũhoro ũyũ, reke tũũrehe na dimension ĩngĩ. Athuri nĩ harĩ handũ mũhĩtagia, ũkai haha tũcire. Athuri ngwĩciria nĩ mũranjigua, ũkai haha tũcire na inyuĩ. Athuri nĩ harĩ handũ mũhĩtagia, na harĩa mũhĩtagĩria nĩ haha. Fine nĩ mwagĩte responsibility ciothe na maũndũ mothe nĩ mwagĩka ũrĩa kwagĩrĩire, no mũhĩtagĩria haha. Nĩ kũrĩ athuri makoragwo marĩ arrogant mũno, atĩ marumaga mũtumia mbere ya ciana cikĩiguaga. Ũgeta mũtumia ũcio waku ciugo ciothe iria ciĩ thĩ ĩno ciana ciaku cikĩiguaga. Ũkahũra mũtumia ũcio waku ciana ciaku cikĩonaga, nginya ciana cimũtigithũkanagie nĩ ũrĩa ũhũrire mamu wao. Reke ngwĩre mũthuri ũyũ, ona ũngĩona kana ge kanini, ũkĩruma nyina mbere ya mwana ũcio, ũkĩhũra nyina mbere ya mwana ũcio ndariganagĩrwo. Ũmenye mwana ndahana mũndũ mũgima, mwana ndariganagĩrwo. Niĩ ndanona mũthuri wahũraga mũtumia wake mũno, na ciana ciake nĩ ciamwĩraga, baba hũra mami biũ, no ũmenye atĩrĩrĩ, tũtigĩrĩirwo ihiga no tũrakũra. Mwana ũcio ereithia atĩa? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ arenda gũkinyĩria ithe? Atĩ hĩndĩ mwana ũcio agakũra rĩ, atĩ niĩ hĩndĩ ngakũra baba rĩ, no ngaribenji. Koguo wahũrire mami witũ tũkĩonaga rĩ, no ngaribenji. Koguo nĩ wona, nĩ warehe revenge, mwana ũcio tondũ nĩ waka revenge, no akerĩhĩria kũrĩa wahũrire nyina. Rĩu rĩ, athuri nĩ ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ, tondũ nĩ kũrĩ athuri, ndirauga nĩ athuri ũngĩ, no nĩ kũrĩ athuri matarĩ mĩtugo mĩega, marumaga atumia ao ciugo njũru, ona itangĩhota kũgweta haha mbere ya ciana ciao. Rekei ndĩmwĩre, ona ũngĩkorwo ma biũ mũtumia ũcio nĩ ũmũnyararĩte kana ndũramwenda, ndũkanarume mũtumia waku mbere ya ciana. Ndũkanamwĩke matharau mbere ya ciana. Ndũkanoe mũtĩ kana woe rũhiũ gũteng'erithia mamu wao kana kũmũhũra mbere ya ciana, tondũ ciana icio citiĩkaga atĩ, ciana icio itiriganagĩrwo. No ũkorwo nĩ wĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gwakinya nĩ hau rĩ, wĩkaga maũndũ macio mothe ciana ciaku cikĩonaga. Ndĩrenda gũkwĩra ciana icio hĩndĩ ĩrĩa cikagimara nĩ cigakũgarũrũka na ndũgetĩkia, na ũkambĩrĩria gũcaya ũgĩcirumaga, nĩ ũgaciruma, no ciana icio cigakorwo cikĩrĩhia nĩ tondũ wa ruo rũrĩa
ciano na ukihitukiria mamu wao. Na reke inde mwire ndio kana nimumenyaga ciona nacio ni tuagwo na ona ciana ni nyindaga nginya gutwaro counseling mutimenyaga uguo. Taru ni ngiona ona mahinda maingi hindi ya mathiko ri mutumia angikwirwo ri ona ciana ri guti mundu cugurikaga nacio after mathiko no wone mutumia ni acugurikirwo ni atwaro nginya counseling ciana icio guti mundu ucugurika nacio macitiganagirwo ro uguo. Mutihota kumenya ati ona ciana ni undergoga through that emotional period mutioyo uguo. Koguo gwenda kwaria muthuri gwire atiriri ati hindi uraruma mutumia waku mbere ya ciana, hindi uramwika matharau mbere ya ciana, umenye ciana icio ni cimenyaga ni cionaga na ciakura no cikerihiria. Na athuri kirikanio kira mwatha atiriri mwende atumia anyu ota uria Kristo endire kanitha. Na ninguthoma maandiko macio mari ibuku-ini ria Efeso 5 kamuhari ga 28 hau guguthi na mbere kirikanio kirauga atiriri ati na inyue athuri ri endagai atumia anyu. Niti ni ndauga ni maandiko marauga ati mwendage atumia anyu ota uria Kristo endire kanitha akirutira ni tondu wake, akirutira gukua ni tondu wa kanitha. Koguo ri kiratuonia atia ati onawe muthuri ri no wirutire nginya gukua ukihonokia mutumia waku, no wirutire gukua, no wirutire kugerera ugwati-ini ukihonokia mutumia ucio waku, tondu niguo maandiko mareka ati marauga ati wende mutumia waku ota uria Kristo endire kanitha ucio watukuiriire endire kanitha nginya agikuira kanitha. Koguo nawe muthuri ri tondu kirekanio kauga wende mutumia waku ota uria Kristo endire kanitha ri wewe na obligation ya ku protect mutumia waku even to go an extra mile ya ku protect nginya kuri andu ucio ni kiu ni kirekanio kirauga uguo. Yacoka kauga atiriri ati hindi urenda mutumia waku ri mutumia waku tondu ni munyitithanitwo mwi kindu kimwe ri umenye we na mutumia waku mutiri no tiganu muri kindu kimwe, koguo muri mwiri umwe na gutiri mundu ungimena mwiri wake. Koguo umenye we muthuri hindi uramena mutumia waku ri ni mwiri waku uramena, we niwe uremena, niwe urenyera. Hindi wanyera mutumia waku, hindi wacinura mutumia waku mbere ya ciana, hindi wamuhura umenye we niwe urecinura no umenye we niwe urehura. Kiu ni kirikanio kirauga uguo. Gathi na mbere na kuga atiriri ati oto gukiuga ati gutiri mundu ungimena mwiri wake we mwene ri ndungimena mwiri waku. Koguo umenye hindi iria uramena mutumia waku niwe uremena, ni mwiri waku ureka ati ni mwiri waku uramena. Na ndigwiciria haha ni hari muthuri kana mundurume uthuire mwiri wake gutiri, inyuothe ni mwendete. Koguo uria wiyendete ri ndukigerie kwenda mutumia waku uria kirikanio kiragwatha, wende mutumia waku nake mutumia waku agutiage. Tondu riu ri hindi uraruma mutumia waku tikumwenda umwendete, hindi uramucinura mbere ya ciana ri tikumwenda umwendete. Haya hau ni twarikia ni ndenda guka handu hangi arume mahitagia muthuri uyu mwanake uyu tondu no uri hikania ni nyutenda kwaria muthenya wa umuthi ni wathi ni wahikania ni warehe mutumia kwanyu ukariganirwo atiriri mutumia wahikia ri ndunahikiria society. Mutumia ni waku, wahikia mutumia ari waku noti wa society. Koguo undu wa mbere wambe umenye atiriri ndirarega ni wendete mamu wanyu, ndirarega ni wendete sisters ciaku, ndirarega ni wendete brothers ciaku, no hindi ria wahikania umenye mutumia ucio wahikia ni waku we wiki. Ndunahikiria mutumia mamu wanyu, ndunamuhikiria brothers ciaku, ndunamuhikiria sisters ciaku, mutumia niwe wahikia atuike waku. Hau niho ndenda twari muthenya wa umuthi. Riu ri athuri angĩ mathiaga makahikania na hindi mahikania ri magakorwo ati mutumia wahika ri ona aciari no mage kumwitikira na handu ha muthuri gucaidi na mutumia wake tondu aciari matiramwenda ringi mathaindu ndarenda mutumia uyu ri ukaiga muthuri kana mwanake ni ambire gucaidi nake na muciari wake. Tutirarega mamu wanyu ni yakurerire, ni yakuongithirie, ni yagukinyitie hau agukinyitie, no hindi ya wagimara wahikania tigana na mamu wanyu. Tutirauga mumene mwende piu, no umenye ni hari utiganu munene muno gatagati ka mamu wanyu na mutumia wanyu, na mamu wanyu ndangituika mutumia waku na ndangi replace mutumia waku. Hau niho ndenda tunyitanire wega.
riu ri ni wakihikania ringi mother-in-law mamu wanyu ri ndarenda mutumia uriku ndarenda mutumia uyu we nawe handu hosaidi na mutumia waku na mafiofio ringi na mutumia ndari na mahiti ekite handu hosaidi na mutumia waku ri ucokaga mwena wa mamu wanyu mukahura mutumia uyu mukamwagithia thayo koguo ri you are not there to protect your wife mumwagithie sama wake hiko you are not security yake tondu wagiru nukorwo wi security ya mutumia waku hindi arahurwo ri protect your wife geria kumwika ati geria protect ndirarega gutie mundu tari weakness yake o mundu ni ari weakness yake ona mutumia ucio wakuhikiire ni oi weakness ciaku na tondu ni agiragia gukumiriria ri tiga kwenda gucaidina muciari waku ati wingate mutumia waku apana hau ona ni ndingiuga ni hega hau ti hega ona hanini caidina mutumia waku rugama nake nigetha muhote gwika nigetha muhote gwaka family yaku umenye mamu wanyu ndangi guciarira mamu wanyu mutingithio urire nake sister ciaku citingi guciarira ndungithie urire na sister ciaku koguo hindi urona mutumia waku ni arokirira ri geria kumu protect geria ku protect mutumia waku uria kwagirire taru ni kuri sister in laws makoro maita maingi mari muci ni kuri wahikiria kiuma kwa muthuri wake makihitania agicoka muci riu ri ukona andu acio ni mambiria gukira mutumia uri muci riu ri we nawe ri handu aku protect mutumia waku handu aku muriria ri ukaguma join mugakorwo muri timu mukwabiria kuhura mutumia waku ni ngwenda gukwaria ngwire atire muthuri uyu protect your family be there for your wife. Be there for your wife tondu mutumia uyu reke ngwire he maundu angigwikira maingi muno ni hari secrets mungishare nyingi muno irio tangithii gushare na mamu wanyu uguo niguo ndirenda umenye muthenya wa umuthi hari thiri nyingi muno mungishare na mutumia waku irio tangithii gwika atia irio tangithii gushare na sister yaku irio tangithii gushare na mamu wanyu irio tangithii gushare na baba wanyu koguo ri ngwenda kumwaria ndimwire ati ni wega ku protect mutumia waku na ciana ciaku extended family abotigana nayo protect mutumia waku no protect ciana ciaku mutumia ucio mwende tondu ni wamuhikire ni wamurutire kwa no kimureheri mwende no muonie gitio kiria kimwagiririe tiga kuimithia mutumia waku gitio mbere ya sisters ciaku tiga kuimithia mutumia waku gitio mbere ya mamu wanyu tiga kuimithia mutumia waku gitio mbere ya andu anyu protect your wife every time koragwo wi hau ni undu wa mutumia waku taru tereke inde muhe example njega ni kuri athuri marwaraga na ndiakiuga murware ukona mundu ni athie wodi ni akoma wodi na mafiu ukona andu ni mamurega tondu wahota kuona muthuri ringi ni arwara ni kinya andu ginya ni arethiira kioro andu othe makamurega tondu matingenda kuhutania mundu tocio no mutumia waku akarugama nawe ati mutumia ucio niwe ukaga agakuruta kioro agaguthambia agakuha ginya diaper ucio uranyarara ucio undu uria mamu wanyu atangika tondu mamu wanyu ndangiuka guguthambia wi mundu mugima mamu wanyu ri ndangiona njaga yaku no mutumia waku athia an extra mile agoka agakuruta giko kiu agakuruta kioro kiu agaguthambia agakuhaka maguta wega agatigirira ati wi mutheru na wi mwega ndenda gukinyiria ndumiri ngwire atiriri tondu ihinda no rikinye ukorwo wi hau uguo ri niguo ngimenya bata wa mutumia niki niguo ngimenya bata wa mutumia ucio uranyarara mbere ya andu bata wa mutumia ucio ureka matharu mbere ya andu niguo ungimenya bata wake thais no urigo no murori uguo munyarare urigo bata wake ni uriku no ndenda gukwira atiriri nigutumanaga ndumane ukageka igira ne kaneneha ukarigo ugutengerera ku o ucio uranyarara niwe ukaga niwe utwikaga uteithio waku agawikira maundu maria utangihota wikirwa ni mundu ungi mundu ucio ringi agagutungata ni kuria athuri ginya marwaragira micii no ukona mutumia ginya ni sacrifice ni atiga wira oke tu aikare mucii na muthuri wake amutungate ginya ndagika ya muico akatiganirio ni andu makaria makira mutumia uyu kai warohirwo kai wekirwo ati utura ukota ngimutiganiria mutumia akarugama akauga ndira mutiga ngurugama nake ginya ndagika ya muico mutumia ucio akarugama nawe ginya ndagika ya muico na ona mutumia arutite mawira macio mothe ri muthuri kwa bahati mbaya agirikia mwathani amuhuruke kana athire wonaga o waya mother-in-law ringi na father-in-law na sisters ciaku ni macokanira mari othe mutumia uri akaigatwo atari onake akaigatwo atari na kindu ucio gutungatitio guo ginya akiragwo niwe wa kuroga athuri ni ngwenda kumwariria tafadhali protect your wife
Protect your children. Atona tha ici we muoyo muoni ati we ni family yaku ni yukaga first. My family comes first and nothing else. Na mundu agire gukira ukamwira tondu wina right ya kumwira aca haha ndugukinya nie family yakwa niyo yukaga first. Inyu mugicoka gukari my family first. Ciana ciakwa cithome, mutumia yakwa ehumbe nguo njega, ndimwakire kamuciĩ kega. My family always comes first. Athuri ngwiciria ni mwaigua uhoro ucio. Reke family yaku hindi ciothe igokaga first. Angitigana nao ni wega ni ukumateithia tondu Ngai no agikorwo ni akurathimite na kiu kiri we nakio watigia ri ati cukagiria kumeka ati ukagiria kumateithiriria no utama na mateithia ri tatweka muthuri mugi tabanga family yaku tondu acio no mangiguteithiriria acio mutumia ucio na ciana icio ciaku acio no mangiguteithiriria na reke ngwire mutumia ni ekwirihirie ungimwika uru na nikiona ona kuri athuri amwe nie ndirauga athuri matigwo nikiona ni kuri athuri amwe ni tondu wa maundu maria mekire atumia kugironda kiu nikirumukaga ri ukana mutumia nginya ni agutigania wi murwaru ndagakuheire ndagagwika atia ni tondu wa thina uria ona muhitukiria ni tondu wa ruo ruria waneka atia wana muhitukiria koguo athuri ni ngwenda kumwariria ona tukiendaga andu aitu ri tareke we put our families first. Reke family citu cigokaga cigokaga mbere ona ungikorwo ringi we murathime ni Ngai wina properties nyingi ri nigetha ona maundu ma matikanarehe bara thutha-ini ri tatiga wandikithie mutumia waku as next of kin. Ndukanandikithie mundu ungiona kuja, andikithie mutumia waku, and if it is too bad ati ndungiandikithia mutumia waku ri ndukiandikithie na mwana waku umwe uramenya ni mwana faithful, ni mwana trustworthy. Tiga kuandikithia sister ciaku kana mukire ababu wanyu kana brother ciaku tondu ungihetio hinge ritho acio matingihurukirira kundu kuu. Koguo ndenda gukwira atiriri ona ungikorwo hari kindu ugurite na hau uguo ri nie no nguthaithe korwo ni urenda kwandikithia mundu, andikithia mutumia waku na wandikithie ciana ciaku nigetha ona hindi ria ringi ungikorwo utari ho ri at least ni security ya kuigana ati ni wamaheire security ya gwika atia ni wamaheire security ya kuigana na gutiri mundu ungika na gutiri mundu ungimaruta kuu. Undu ungi ngienda kuga hani atiriri muthuri ungikorwo Ngai ni akurathimite ri mwanake ungikorwo Ngai ni akurathimite ri okorwo wina mbeca ri tiga kwenda gwaka haria aciari makuheire umagara thii ukagure kaburoti gaku na hau uguo thii ukwibange gura mucii waku handu at least weheranie mutumia waku na ki weheranie mutumia waku na mathina maya maingi umweheranie na aciari umweheranie na ma sister in laws umweheranie na brothers in so at least umwake mwirigirie na ki mwirigirie na handu hanyu ati ona ungikorwo ni muri ukaga kumona ri muriugamaga kwanyu mugoka kumacerera no ti gwikara njemwe tondu mungikara njemwe ni kumukumenana ni hekugia na rumena tondu mamu wanyu ni arigua kwangania ni kwanunga nyama na gwakwa gutire na nyama koguo ni wona hau ni hekurehe ki hau ni hekurehe thina koguo ri athuri ndamenya muri andu ogi na ni njui ni mwibangaga ungikorwo Ngai ni akurathimite wina kanyamu gaku ri gura kamugunda handu gura kaburoti gaku akira family yaku maceto wega murimana kumukagura kiria mukugura mwekaga shopping mugoka kuona aciari. Uguo niguo kwagiriire na tondu ni nje muri andu arathime fiu ni Ngai ri uguo mungika uguo ri gutiri ndi mungikaigua bara tondu gutiri ndi mamu wanyu angiuma gwake oke arehere mutumia waku bara gwake hau ni iteo ciho ona mutumia ni ekurugama mwira masa mami guku ni gwakwa na nukuhe gitio kiria kiagiriire gutiri ndi angiuma naku oke cause issues gwaku mucii gutingihotekeka na hindi ciana ciaku ciaumagara cikagua twathi kugeithia cucu ri ona cucu ni ekaga atia ona cucu ni akenaga koguo na mutumia akiuma gicagia yuka gugucerera ri no igua hari hinya muno ukakurehe ki ukakurehe thina gwaku na ni kuri na ma sister in laws mataiganagira makarumirira tondu ni guku ni kwa brother itu makauma gicai maoka mekage uria mekwenda tondu ni kwa brother yao. Tafadhali reke ndi mwire athuri mutikanetekirie maundu ta macio mahappen mundu arehe thina kana arehe kinyuriro gwaku munyitithie njira mwire tigiti niguo utacoka ki coka gwaku tigana na mucii wakwa. Koguo athuri it's high time provide protection for your children, provide protection for your wife. Atona ungikorwo utari hori andu acio ri ni makaugaga baba witu ri ni atigire ekate ni atigire atubanga baba witu ri ni atigire atuiga mubango-ini na andu acio kumatikari thina ringi. Koguo ri ngwicira ni waigua maundu macio mothe ndauga undu wa mbere ni wambe wende family yaku otoria kirikaniro kiruga wende mutumia waku amba wende mutumia ucio waku
na ndukana muine ongikorwo wina uhoti ndukana ime mutumia aku gakuo kau kega ndukana muime karatu kau kega ndukana reke kumuthondekithia njuiri tariu wiho ongikorwo wina uhoti ri ika maundu macio mothe ciana cienda guthoma reke cithome nginya kiria utathomire we na wona weka uguo ri maundu mothe ni makorwo mekitete magirire na nginya ona andu ajari ni mekuhe mucii waku gitio matingiranga mucii waku ofio koguo ni maramenya na makiuma kuria maroma magiuka ri maroka mucii wina ki maroka mucii wina mwene tondu weri already ni wa protect mutumia aku koguo tingirehe issues ku oguo niguo ngwendaga kumwira muthenya wa umuthi na ni njui ni mwakinyirwo ni ndumiriri iyo na tafadhali ndamuthaitha ikai uguo na ni mukuona maundu mothe ni meka atia maundu mothe ni magirira gutiri mundu utendete kwendwo ona ni nyendete kwendwo ona atumia aya ri anyu ri tondu ithu tuli mahua manyu ri ni twendete kwendwo muno tondu mutumia ungimwenda ni ndimwira maundu maingi ungenda mutumia gutiri kindu mutumia ucio atangikunengera gutiri kindu mutumia ucio atangikuhe mwifundithie kwenda atumia anyu mwifundithie gutwenda na ithu atumia twendo ri tukubali kupendeka muthenya wa muthe gukinyia hau na mutikariganwe ni gushare ku like na gu subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ngiumaga oro ringi ni ngumwira happy Mother's Day to all mothers. Feel loved. I love you so much. I care about you. Ngai amurathime muno na muhe miaka mingi ya gutura murere ciana cikure cikamutungata. Ngai amurathime na mwike maundu ma utugi. Shalom, shalom, shalom.